Ũteithio ũyũ wa indo cia kũrĩa ta mbembe, mũtu wa ũcũrũ, maguta na ingĩ iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Build Africa ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Laikipia cirĩ ũteithio kũrĩ ciana cia natharĩ kana ECDE kaunti-inĩ ĩyo. Irio ici igũkorwo igĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkogondo East, Mũkogondo West nĩgetha ciana citũ ikorwo ikihota kuona irio macukuru-inĩ macio. Ũmũthĩ tũkũhota ukihota kuheana cukuru ta 20 ECD centers. Icio nĩ ciana more than 1800 igũkorwo igĩteithĩka na programu ĩno ya irio. Matanya ma mũbango ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ciana cia natharĩ Laikipia itinaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũrĩ Laikipia ya rũgongo. So tuliangalia tukasema tutatafuta resources na tusaidie county ya Laikipia ili watoto waweze kuwa na enrollment mzuri, na pia wakiwa shule wanaweza kula, because it's important wakikula wanapata the right kind of cognitive development. Na kwa sasa tunatarajia, kwa sababu county pia ina prioritize feeding program, tunatarajia kwamba ita increase watoto ku access shule na kuwa retained na pia wanamaliza, na ndiposa wataenda the next steps of education. Kama vile Build Africa imekuja na feeding program, tunaona itasaidia pakubwa kwa sababu mtoto hata kama hatapata chakula nyumbani atakuwa na ile hopes ya kuja shule na aweze kula na aende nyumbani akiwa ameshiba. Ko feed mwana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũmekĩra. Mwana ekũhũna nĩ agĩa hinya, gĩthomo nĩ gĩoka wega na nĩ akorwo na mũthingi mwega nĩgetha akĩanjia ũtũũro wake akorwo mũndũ mwega biũ. Thirikari ya Laikipia ĩkĩamũkĩra ũteithio ũcio yugĩte nĩ ũkũhũra njeki mũbango wayo wa kũheana ũcũrũ kũrĩ cukuru cia natharĩ kaunti-inĩ ĩyo. Tarĩu nĩ ndamenya very recently tũrarutire milioni 10 cia kũhota gũkorwo twĩna uji mix. Na uji mix yo ndirauga ina very high protein content ya nginya ratio tugakorwo nĩ njega, ina vitamin, ina protein, ina carbohydrate, ina fiber, nĩ gaciũrũ kega atĩ mwana aringa gakombe kĩroko agatinda akenete mũno, kona mwana nĩ achangamũkĩte mũno. Ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria nginya ũhoro wa health ya mwana ũcio, koguo na nginya ciana icio itigũkorwo igĩthiĩ thibitarĩ mũno, tondũ mwana ũcio nĩ arakorwo aroretwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari oho nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na maĩ cukuru-inĩ ici na ona mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩcikuhĩrĩirie. Maũndũ ma maĩ na ithuĩ ta county government of Laikipia nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũno water tracking, na community nĩ ĩrateithĩrĩria nginya ũhoro wa ngũ nĩgetha irio icio igakorwo ikihota gũkinyĩra mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.